Haya, tariki ni 17 mweri ni wa ina mwakani wa 2024 na gitio kinene jitikiria ngoroge kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV bituma hwaine muthenya wa umuthi ni ndagioka niguo ngurehere riboti kuma county tiganite guku bũrũri-inĩ wa Kenya nginyagia riboti kuma nja wa itoka cia bũrũri tũikũrũkio nginya riboti cia mathako ni maingĩ maria andiki aitu a mohoro magitinda magituharĩrĩria mohoro-inĩ maitu ma hwainĩ rĩu ndĩragĩkũririkania atĩ twambe tũkũrehera maria tũkũharĩrĩirie. Mamwe maria tukuharĩrĩirie ni ati you have leaders who it is in their place, including governors, saying we support the doctor strike. Really? Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkĩrĩra atongoria arĩa maranyita mbaru mũgomo wa mandagĩtarĩ akiuga thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũmathikĩrĩria. If you support the doctor strike, pay the money they are asking for. Minister wa ugima wa mwĩrĩ Susan Nahumicha gũthing'ĩrĩria atĩ thirikari nĩ kũnyitanĩra na mandagĩtarĩ arĩa marĩ mũgomo-inĩ na mĩtaratara mĩerũ. Watu wako waambie wakuja wachukue fertilizer, sababu fertilizer hapa. Waachane na hiyo story na propaganda ya watu ambaye hawataki wa Kenya waende mbele. Nake minister wa ũrĩmi Mithika Linturi kwanĩra atĩ fertilizer ĩrĩa ĩranyagio nĩ thirikari nĩ kinyanĩire ikĩro harĩ ũhandi wa irio. Nayo mĩhang'o ya bunge ya Murang'a kũrũgamio kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa ngucanio iria ciumĩrĩirio hingo ya mĩhang'o ya ũcenjania wa wathani wa aruti a wĩra a bunge ya Murang'a. Haya na tugagĩikara tũgĩkũririkanagia atĩ mohoro maya maitũ turamamemerekia emwe kwa emwe nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Facebook ũgũtũkora kwa @Muthingi TV, waikũrũka kũrĩa mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na nĩ hingo ciothe njĩtĩkaga wa Irimũ wa Kimani. Haya tukĩambĩrĩria ni atĩ kũrũmĩrĩra mbura nene na ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kuga gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ matigĩtwo magĩtara hathara na angĩ magĩtigwo magĩte mĩoyo yao. Nake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũthenya wa ũmũthĩ Kithure Kindiki nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri ya aikari arĩa maikaraga hakuhĩ na ndemu imwe cia ũthondeki wa thitima gũikara mehũgĩte. Nĩ riboti ĩrĩa ĩratũhingũrĩra mohoro maitũ ma hwainĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kire riboti-inĩ ici cia mbura ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere kuura gũkũ ituri itiganĩte cia bũrũri nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mĩaraho hĩndĩ ĩno ya mbura ĩno ĩragĩthiĩ na mbere. Ũũ nĩ kumana na mĩaraho ĩrĩa ĩtũmĩte aikari makĩria ma 500 gũthamio cikaro-inĩ ciao na gwetha ũikaro cukuru-inĩ wa MCA wa Tere gũkũ nĩ kwa Peter Kiringa. Na kũrĩa akĩaria na andĩki a mohoro, MCA ũyũ nĩ acokeirie gavana ngatho nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria na mĩciĩ ya kũheana indo iria igũteithĩrĩria arĩa magĩthamĩtio nĩ mĩiyũro ta mĩkondoro oro hamwe na indo cia kũrĩa. Koretwo kwĩna mbura nene gũkĩra ya ũrĩa tũmenyerete kuona, na mbura ĩyo nĩ koretwo kumwe ĩgĩcause flooding mũno mwena wa gũkũ low-lying areas cia Mwea, that is Tebere, Thiva, Wamumu and Mutithi ward. Nĩ tũrageria kũruta wĩra na community nĩgetha tũgerie kũvingũra mĩtaro ĩrĩa twaraga maĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthingĩkĩte nĩ ũndũ wa ndoro kana nĩ ũndũ wa tĩri ũrĩa ũroka na maĩ thaa ici, na nĩ tũrahũthĩra county excavators na county backhoe loaders kũgeria kũgucia tĩri nĩgetha maĩ mabote kũtherera macoke rũĩ rĩngĩ.
Nĩ tũrona kwĩna flooding ta rĩu ira cause damage ta rũthingo rũrũ twĩna rwa stadium ya Mwea Wangũrũ International Stadium. Mbura ya iro tuko nĩ ratũmire rũthingo rũgwe mwena ũmwe. Cokeria ngatho ya excellency nĩ ũndũ wa kũmwĩta na ihenya na gũka gũtũka tondũ hwaĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma mbura. Kanaro ĩrĩa ĩmwe na ũrĩa nĩ ĩrahingirwo ĩrahingwo ĩraremwo gũtwara maĩ maroka gũkũ marĩiyũra gũkũ Maisha Kamili na Thiva nayo ĩrĩiyũra. Niĩ nĩ ngũhoya andũ a Gĩthogondo, mũndũ hakuhĩ na rũĩ tafadhali amberia kuhama, amberia gũthiĩ handũ hatangĩmũreherera thĩna. Twĩna measures tũtĩkĩte ta twĩna civil na MCA niĩ twĩkĩte mũndũ wothe wĩna thĩna no athiĩ thukuru gwakwa. Hwaĩ marararire kũu andũ 400 na rĩu marokuo. Mũikari wa Maisha Kamili B ithuĩ hwaĩ tũronire mbura yumĩrĩra tũtiũĩ kũrĩa rumĩrĩre mũiyũro ũroka ũriyũra kwothe nyũmba ciothe iragĩa maĩ tũtĩ nginya gwa gwĩkara indo ciothe nĩ maĩ no thaa ici nĩ tuona county government nĩ yanjia gũtũcugurĩkĩra twanjia na kuogo mugomo wa madagitari ukiingira mweri wa keri. Mutongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto ni ateanirie mendekithia ma madagitari na kuria kĩaria hindi ya kĩgomano gĩa gatatũ kĩa mishara ya aruti a mũingĩ. William Ruto ni okireire atongoria aria maranyita baru mugomo uyo makiria mĩario ino ikionekana kurekererio kuri mwahu wa mũng'ethanĩro kuringana na uria ndumiriri iragikorwo kirekererio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kiendekithia mĩario ya wĩiguano gatagati ka thirikari na badagitari. Riu William Ruto ni athing'ĩrĩirie ati thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kuhingia merirĩria ma madagitari. Gũkũ madagitari magĩthiĩ na mbere na mũgomo wao thĩ ng'ima na gũthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria matigũcokereria wĩra-inĩ nginya rĩrĩa megũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Harĩ mwena wa thirikari naguo nĩ ũthiĩte na mbere gũteanĩria mendekithia maya. Akiaria hingo ya kĩgomano kĩa mĩcara ya aruti a wĩra a mũingĩ, Ruto nĩ okireire atongoria a thirikari arĩa maranyita mbaru mũgomo ũyũ. Mĩario ya Ruto ĩkĩonania atĩ hatirĩ mĩario ya ũiguano ĩgũtabanio ya mendekithia madagĩtarĩ ma mwaka wa 2017. We have a doctor's challenge. We can hardly pay because we've said, there are real issues we want to deal with. You have leaders who it is in their place, including governors, saying we support the doctor's strike. Really? If you support the doctor's strike, pay the money they are asking for. Dereti ino yokete thiko nini tu thutha wa kanjo ya magavana itongoretio ni Anne Waiguru kwemukana thirikari ya William Ruto ya kuhingia mendekithia maya ma mwaka wa 2017 ikiuga ta thirikari cia county ndĩgũkorwo ikinyita mbaru itwa ria thirikari nene. Ona gũkĩrĩ ũguo William Ruto ni akĩrĩ mukana atongoria arĩa maranyita mbaru mũgomo ũyũ wa madagĩtarĩ akĩorotereria mwena wa mũng'ethanĩro thikũ nini tu thutha wa mĩario ya mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ya kwenda gũthikĩrĩrio kwa madagĩtarĩ. We must stop chasing what is popular. We must go after what is right. Mĩario ino yumanĩte na kĩgomano gĩa kamĩtĩ ya mĩcara ya aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ arĩa mena marũa aya maigĩrĩra magĩũkĩrĩirwo na gũikĩrio mũkana nĩ mũnene wa jeshi. We now confront the monster of corruption head on going forward. Whether it is in counties, whether it is in the national government, those who have earned money using fake certificates should refund us our public money. Ngĩribotera Mũthingi TV Geto wa Elimu wa Kimani. Haya, nake minister wa ugima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ni acoketie ciũria mbere ya bunge ya gĩbũrũri ciĩgiĩ mũgomo wa madagĩtarĩ na ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Susan Nakhumicha nĩ ateteire na njĩra nene mũtaratara ũrĩa thirikari ĩtarĩirio gũkorwo ĩkĩoerera nĩguo gũtigĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa mũgomo ũyũ
uko akendwa gucokia ciuria iguru ria kandi ya NHIF kwaga kuhuthika hari mathibitari-ini matiganite. Government being on strike, and they have explained that this is because the CBA was not implemented from 2017 to date. The different areas that need to take responsibility. We have matters for the national government, we have matters that are cross-cutting, we have matters of county government. Speaker and honorable members, I want to confirm that of the 6 issues that pertain to the national government, we have addressed them. I want to ask of this House that as for that stipend, we are asking that if the interns, and should they accept that, then they open room for negotiation that government has offered. They have not come to the table to tell us that, no, we will not take that, we want this. That must be allowed to happen. This solution will not just come from the Ministry of Health. It will come from the whole of nation approach and the ministry being able to implement what will have been agreed on. I have also said that we expect a ruling from the court today. The mention is happening today. But the judge in his wisdom already ordered the doctors to suspend the strike. I want to plead with the doctors that if they respect the court orders and suspend the strike, they will create a very good environment of being listened to, and even the government also moving forward so that we meet somewhere with the doctors. Haya na koguo kirigagia fataraitha ya maigirira gigithie na mbere na kurigithia arimi guku bururi-ini. Minister wa urimi Mithika Linturi ni ereire arimi ati fataraitha ira iragikorwo ikirekererio ni thirikari na ira iraheanwo ni thirikari nene ni kinyaniire ikiro, na uguo arimi matiagirirwo kugia na wagagu o wothe. Mithika Linturi augite ati arimi matiagirirwo guthikiriria ndeto cia maheni ciigie ndeto ino, akiongerera ati thirikari ni ikirire gutigirira ati ni yaguithia ngarama ya muturire. Aritie u ari hingo ya uruguria wa monanio ma coconut makubini ma kuiga irio nyumu kuria mwena wa Kilifi. Ndio anamalizia hapa address inauzwa hivi iko. Mheshimiwa mbunge wenu amesema watu wa Kilifi walipanda mahindi wakasalisha mahindi mingi hapa. Wanaoe mbaya. Watu wako waambie wakuye wachukue fertilizer, sababu fertilizer hapa. Waachane na hiyo story na propaganda ya watu ambaye hawataki wa Kenya waende mbele. Wachukue fertilizer, kile ndako kwa hindi wakisalisha chakula kingi zaidi. Sababu unajua niko na pia na ule mpango wa kupeana dryers ya kukausha mahindi, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba we manage post harvest losses. Sasa tunakupanga sababu watu hapa ni wakulima, pia tukuletea mtambo wa kukausha mahindi sababu wanaendelea kulima. Kwa hivyo wakulima wetu turudi mashambani, tushalishe chakula, tuweze kuinjilisha kama taifa, tunjiondoe katika aibu hii ya kila wakati ni kuomba na kutegemea misaada. I'm very happy ya kwamba already watu hapa wamejipanga na wako tayari. Na sisi tumefika hapa hata siku ya leo, tutapeana korosho, tutapeana nazi, tutapeana sunflower ili wakulima waende wakapande, ikiwa ni dhihirisho ya kwamba ya serikali tunajali watu hapa pwani. Mstari wa mbele kusema watu wa Kilifi waanze kupanda tena sunflower. Zamani tulikuwa tunapanda, turudishe sunflower, turudishe cotton, turudishe simsim, turudishe cassava, ili hizi zipatie pesa. Kama wako na mahindi ya kukula, wako na kitu ya kuuza ya kusomesha watoto wao. Nake munini wa mutogore wa bururi Rigathi wa Gachagua ni augite ati nimegukorwo makenyitanira na urumwe wa mabũrũri ma UN niguo gutigirira ni marutithania wira undu uria ukurehe uthii wa na mbere guku bũrũri-ini wa Kenya. Gachagua anionanite uria unyitaniri ucio ugukorwo uri kiguni kinene kuri a Kenya, kuona ni muthingi hari uthii wa na mbere na kuria augite mari na mubango wa bottom up economic transformation agenda uria uguteithiriria mu Kenya wa gikiro gia thi makiria.
Akiaria riria gwikinyitia kigomano-ini kia honge cia urumwe wa mabũrũri, munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua niaugite nimakunyitanira hamwe niguo gutigirira nimarutithania wira undu uria ukurehe uthii wa na mbere guku bũrũri-ini. Kenya, where persistent inequalities and poverty are addressed by lifting those at the bottom of the espoused in our philosophy of the bottom-up economic transformation agenda better. Niongereire na kuga ati nimakunyitanira na njira nene niguo gutigirira uthii wa na mbere uria merire a Kenya kuma mwaka wa 2022 nginya mwaka wa 2026 niwakinyanira mubango-ini wa bottom-up economic transformation. The UN Kenya's focus on public-private partnerships, the push for job creation, support for the youth, and the green transition of Kenya's economic development. The government is driving the agenda of our entities to deliver a whole government approach for the good of our people. Na niguo gutigirira Mukenya wa gikiro gia thi ni arumbuiyo na njira nene, Gachagua nionanirie uria unyitaniri ucio ugukorwo uri kiguni kinene kuri a Kenya kuona ni muthingi hari uthii wa na mbere. I commend the UN Kenya for the strategic set of joint programs being developed by line ministries and UN entities together with a wide range of stakeholders. These UN-supported joint programs cover priorities that go hand in glove with the bottom-up economic transformation agenda. Ohoni acokirie ngatho honge ici cia urumwe wa mabũrũri hari kunyitanira na thirikari ya bũrũri wa Kenya niguo kuhurana na ukia uria waumanire na mbura nene ya El Nino iria yaurire kuma mwaka wa 2023 undu uria atugiritie na njira nene kuona ni mateithiririe andu aria magumirwo ni muiyuro wa mai hari kumahe irio. Distinguished ladies and gentlemen, the long-term impact of COVID-19 on the economy and the devastating drought occasioned by the 5 consecutive failed rainy seasons, followed by the devastating El Nino flooding in 2023 into 2024, reinforce the long-standing urgency for bolstering food security, humanitarian response, and resilience. Mwena-ini wake Dagitari Stephen Jackson uria ni mutabariri mihango-ini ya honge ici cia gibũrũri niugite mubango uyu ni uguteithiriria hanene hari uthii wa na mbere makiria sekta-ini ya urimi, ugima wa mwiri, sekta-ini ya biashara hamwe na sekta-ini ya ukui. The framework, this cooperation framework currently runs for the 4 years leading to 2026, and our ambition is to mobilize $2.2 billion, or about 285 billion Kenyan shillings, for its implementation. I have to caution, we haven't mobilized all of it, but we've mobilized quite a bit. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Getwo King'ori, wa Gatundu. Nayo mihango ya oro muthenya mbunge-ini ya kaunti ya Murang'a nirugamiririo nikorirwo ikirugamio umuthi rucini kurumirira ngahiha iria ciria yumirire muthi wa ira iria iratumukire arugamiriri a wadi mbunge-ini ino kuingatwo thutha wa kurugamia giikaro kia mbunge ya kaunti ino kuria marategagira gicenjo kwa atongoria a kamiti ya uruti wira wa mbunge ino. Ona gukiri uguo ngahiha ici ni ciucungiririe uthukangia wa indo oro hamwe na gutiga arugamiriri amwe a ward ino mena nguraro cia mwiri. Mihango ya umuthenya mbunge-ini ya kaunti ya Murang'a nirugamirio umuthi rucini kurumirira ngahiha iria ciraumirire muthi wa ira kuria ruhonge rwa uthuthuria DCI nirurekinyirie gutabania uthuthuria wa ngahiha ici iria ciraumirire mbunge-ini ino. Ni ngahiha iratumire arugamiriri a wadi mbunge-ini ino kuingatwo thutha wao kurugamia giikaro kia mbunge ya kaunti ino kuria maratetagia gucenjio kwa Simon Wamwea o hamwe na Elizabeth Wambui kuma kamiti-ini ya uruti wira wa mbunge ino. Polisi hawezi kuingia kutoa MCAs ama mtu amechaguliwa katika bunge. Polisi waliingia huku wakatumia nguvu kupita kiasi, ndio maana unaona kulikuwa na hiyo uharibifu wa mali, kwa sababu polisi waliingia mpaka plenary wakatutoa huko, wengine wakagogwa kama niliumizwa mguu na MCAs wengine waliumia. So waambie media ukweli, ile mambo ilikuwa inaendelea hapa. Ngahiha ici niracungiriirie uthukagia wa indo o hamwe na gutiga arugamiriri amwe a wadi mena nguraro.
Kuringana na Lamban Chomba uria ni murugamiri wa wadi ya Kambiti ni augite mathurite murugamiri wa wadi ya Kigumo Caroline Wairimu hamwe na muruna wake wa Gishanjiru John Munywa kwiyukia utongoria wa kamiti ya uruti wira wa bunge ino na mheshimiwa Karo na mheshimiwa Kamunywa. Wakati ilifika saa 8 ili tuende tumalize hiyo kazi, walienda wakatuletea kotoda, wakasema koti imekataa tuweze kubadilisha na tuweke wale watu tunaona wako na uaminifu Kuringana na murugamiri wa wadi ya Muguru Moses Mushiri ni augite cikaro cia bunge itiguthi na mbere inagia Simon Wamwea hamwe na Elizabeth Wambui matige wira. Tumesema hii bunge haitaendelea mpaka mheshimiwa Wamwea na mheshimiwa Walispa wajiondoe ama watoke katika Murang'a County Assembly Service Board. Moses ni ataririe itumi cia guteaniria Simon Wamwea hamwe na Elizabeth Wambui akiuga ati ni magite gukinyaniria uhuthiri uru wa kigina hamwe na urugamiriri moru. Tumewatoa kwa grounds ine. Ground ya kwanza ilikuwa vote of no confidence, ground ya pili ilikuwa incompetence, ya tatu ilikuwa financial mismanagement na hiyo ingine ilikuwa misrepresentation. Ngiribotera Muthingi TV njetago Joshua Juna. Nake uria wari governor wa county ya Murang'a Mwangi wa Iria mutumia wake niwe Jane Waigwa Kimani hamwe na muthoni wa Mutura Kimani ni mahetwo watho wa kurigirirwo guikio gononi maabitha a ruhonge rwa kuhurana na ungumania nirwo EACC. Ni watho uria uheanitwo ni mucirithania Justice CW Githua uria urigiriirie DCI DPP hamwe na EACC kuithukiria wiyathi wa governor uyu wa tene. Atatu aya ni hamwe na atano aria marakuruhanitio na uheani wa kandarathi cia ngugo kuria maigirirwo ni gwikinya mbere ya igoti muthi wa ira ino indi matinagikorwo magikinya kuria igotini. Na leo siku ya leo tumekuja hapa mahakamani tuweza ku-extract your court order ambayo inasimamisha jambo lolote lisifanyike lile ambalo linaweza likawa kwamba ni kuimplement ile decision ya kiongozi wa mashtaka ya kuwastaki wale ambao walikuwa wanataka kustakiwa. Kwa hivi sasa tunavyozungumza nimepata habari kwamba wateja wangu wawili, wa kwanza akiwa Jane Waigwa Kimani na wa pili akiwa Solomon Mutura Kimani, ambao ndio walikwenda mahakamani pamoja na governor wa kitambo, tayari wameshashikwa na kukamatwa na idara ya upelelezi ya tume ya upelelezi ya EACC, na tunavyozungumza na nyinyi sasa wanasikia kwamba napata habari kwamba wanapelekwa mahakamani. Basi ni kusema kwamba yale yote yanayofanyika sasa nimeweza kutumia DPP na EACC kupitia mtandao wangu wa Twitter, ambapo nimetweet na nikawatag ya kwamba tuko na orders ya kusimamisha yale yote wanayofanya. Kwa hivyo ninasikia kwamba sasa tunavyozungumza na nyinyi wale wateja wanapelekwa mahakamani. Tunangojea kujua vile tunavyoweza kufika Nairobi kwa njia ya upesi sana ili tuweze kuwapelekea hii nakara rasmi kwa njia ya rasmi. Kuna mtu ambaye unamngojea na huyo mtu unajua yuko kwenye hiyo nyumba. Mbona usiende mahakamani ukachukue orders za kuingia pale? Mbona hata ungebisha ufunguliwe? Kwa sababu hata wakubisha waliingia tu kama wezi tu. Hiyo ndio ile serikali ambayo tuko nayo sasa, ambayo inafanya kazi kwa njia ya ugaidi na uhuni na uhasama kwa wale watu ambao hawakubaliani na zile policies ama matoka yao. Hatungefika pale, maanake order ya mahakama ilitoka siku ya jana, and therefore the court order became effective from the time it was issued, and we communicated to the media houses. We communicated to the EACC and the ODPP, and we informed them that we have a court order staying the implementation of the decision dated 13th of April 2024, which is a decision that arose from the DPP's office suggesting that my clients should be charged before a court of law. Haya, na ripoti iyo niyo igukorwo igitweka mwekega gwikiria ndugathi haraya nituracokeraria na maingĩ
uramenya uria Zenawi Real Estate icenjetie miturire ya Akenya aingi gukinyaniria iroto ciao. Na riu turakurehera Juja Gardens Phase 6 na iria iri mwena wa Juja tugakwenderia muigana wa ciringi 850,000. Migunda ino iri na ready title deed. Kiria urafatara no kuriha gicunje kia 30% hari eka imwe ukegira na bloti. Ririkana migunda ino iri na mai, thitima na farafara njega. Niundu wa uhoro makiria tucerere mwena wa Ruiru Gitwamba Plaza, second floor, kana utuhurire thimu namba nio 0794880000. Namba ya thimu ni 077888 Pata title uitwe bosi. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Haya ni twagicokereria ririkana turamemerekia imwe kwa imwe ni ndini cito ciothe cia ukinyaniria wathi kuria muno Facebook ni @muthingi TV, waikuruka kuria muno YouTube ni @muthingi TV. Haya tugithie na mbere ni ati mitino ya barabara ni yongererekete na gikiro kinene kuma mwaka-ini wa 2022 nginya mwaka uyu ukionekana gukorwo ukihirira makiria ni kuringana mu Tongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na kuria ni ugite ati mitino meige icungiririo ni matereba kwaga uigirĩrĩki barabara-ini athi gukorwo makihuthiriria riri mari barabara-ini hamwe na guthukangika gwa barabara niguo kuhukia mitino ino. Mitaratara mieru ya uigirĩrĩki barabara-ini ni gukorwo igikirirwo niguo kuruguria barabara nyumba-ini ya mishemanio ya KICC. Kuringana na William Ruto, ukui ni kihumo kia utonga wa bũrũri guku akihinyiriria muingi gukorwo na uigirĩrĩki makiria riri mari barabara-ini. Mwandĩki wa mohoro wa Njũrũ wa Maina no tuharĩrĩrie riboti ino. Kurumirira wongerereku wa mitino ya barabara guku bũrũri-inĩ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni augĩte atĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mitino ĩno nĩ gũthũkanga gwa barabara, matereba kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma bara, athii kũhũthĩrĩria rĩrĩa marĩ barabara-inĩ hamwe na matereba matakinyanĩire ikĩro. The factors driving this concerning rise in these incidences are many and often involve a combination of low road capacity, poor maintenance of both roads and vehicles, law enforcement of traffic rules, and reckless behavior by motorists, passengers, and pedestrians, abuse of drugs and alcohol,
unqualified drivers, low awareness of traffic rules, and lack of consideration for others all contribute to high-risk road behaviors which endanger perpetrators as well as innocent road users. Akiaria hindi ya kuruguria mitaratara mieru ya wigiririki barabara-ini nyumba-ini ya micemanio ya KICC, Ruto niaugite ati ukui niguo kihumo kia utonga wa bururi, no ni hari na bata muingi gukorwo ukigiririka riria mari barabara-ini. With the continuous growth of our economy, the demand for road transport also rises, and indeed, over 90% of goods and services rely on road transport wholly. Mwena-ini wake Minister wa ukui Kipchumba Murkomen niaugite ni kieha kinene kuona mitino ya barabara niongererekete na gikiro kinene kuma mwaka-ini wa 2022 guku bururi ukiandikithia mitino ya barabara na gikiro kinene, undu uria unyitetwo mbaru ni gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja. If we were outraged enough and angry enough, each one of us would do something every day to make sure that our roads are safe, because the greatest causes of accidents is recklessness. Behind these numbers are called real tragedies, Your Excellency. Everyone who's passed on in 2023 or 2022 was somebody's child. They were loved. They had something to look forward to doing in life. Those dreams are gone. Those families are left with memories. Those families are left with grief. Those families are left with bills to pay. Ministry ya ukui ni hotorete gutigirira matereba othe ni mathomithio mawatho ma barabara hamwe na wigiririki barabara-ini niguo kuhukia mitino iria icungagiririo ni atwarithia a nduthi. This is a sector that we have said that in the strategic plan we must train our drivers well, we must train our riders, and we must hold them accountable, Your Excellency. Gukiri uguo mwingi wa bururi wa Kenya urorete iguru ministry ya ukui makirigirira ati namba ya mitino ya barabara ni igukorwo igicoka thi na gikiro kia 50% ngiribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Maina. Nao ahori biashara a Changarawe aria marutaga wira mukira-ini wa barabara wa Nairobi guthi muciĩ wa Kuria Mombasa gĩcigo-inĩ kia Mlolongo, Syokimau na Athi River ni maruteirwo mukana wa kwehera kuringana na Eunice Kiambi, mwandiki wa ruhonge rwa uramati wa bara rwa Kenha, augite ahuri acio a biashara ni makoretwo makiagarara mamwe ma mawatho ma barabara kuria mieke yao yatigirwo ari ya kwaramio gwa barabara na undu uria utari uragikinyaniria nginya riu. Today we are here because as much as we understand you people need to earn a livelihood, we also want you to be safe. The major reason why we are removing you from the road is for your safety, so that mfanye biashara na mtu arudi kwa familia yake jioni akiwa salama. Ukisikiza this structure here inaitwa foot bridge. When it is called foot because it is meant for people who are traveling on foot, not for motorbikes and the other people. So kama vile alivyosema, watu wenye wana operate motorbikes pia kwa footbridge, it is illegal because a motorbike is considered motorized. It is supposed to be traveling on the highway, not on the footbridge. Kama gari yako imesimama, wewe ni mwana matatu unabeba, wewe ukishika usiseme county government in partnership with the national government hatukukuja hapa na tukawapatia ilani ama honyo. Kwa hivyo kuanzia leo kusonga mbele, barabara kwanza ni ya muhimu kabisa. Make sure road is clear. Na ni aibu sana sisi kama county government kukuja kuonyeshwa watu wakiuza mchanga changarawe kwa barabara. It is risk to our people. So kuanzia leo pia ule mtu anapatikana huko akiuza mchanga kwa lami anaenda. Serikali imekuja kuambia nyinyi mjihadhari. Hatutaki mtu yetu ashikwe. Between now and Monday, don't increase your stock levels.
Gotire mundu ugukorwo na mweke wa kwendia njohi kaunti-ini ya Kirinyaga ate kurumirira mawatho maria mariho. O ni kuringana na commissioner wa kaunti wa Kirinyaga Hussein Aloso akiuga bara ya njohi kaunti-ini ino ni guthie na mbere igiciara matunda kuona ati irabu no iragithie na mbere gukorwo ikihingwo. Aloso aririe uhinde ya mihango ya uhandi wa muti mwena wa Kiruguya kuria ahinyireire muingi kuhimbiria uhandi wa miti makiria riu kuri na mbura ituritiganite cia bururi. Mwandiki wetu wa Njiro wa Maina niwe na ripoti ino. Lazima tupigane na hii pombe. Bara ya kuhukia uthondeki wendia na unyui wa njohi thumu kaunti-ini ya Kirinyaga igithie na mbere na kunyita thenga gutigirira gutire mundu kwendia njohi ate kurumirira mawatho. Kuringana na commissioner wa kaunti ya Kirinyaga niwe Hussein Aloso, gikiro kia wendia wa njohi njuru ni gicokete thi kumana na mitaratara iria magathikire na kamiti ya ugitiri. Bado ile vita yetu ya kupigana pombe inaendelea. Hiyo si vita ambayo itaisha. Hiyo sio vita ambayo iko na mwisho. Mwisho ni wakati tutahakikisha kwamba Kirinyaga imekuwa salama. Mwisho ni wakati tutahakikisha kwamba hakuna pombe haramu. Mwisho ni wakati tuhakikisha kwamba hakuna mtu yote ama maisha yote itapoteza kutokana na nini? Pombe haramu. Hussein ugite makoretwo makihinga irabu iria citakinyanĩire ikĩro cia kwendia njohi makahithũkia ethano hamwe na gũikia ngono arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Na tumeweza kukamata na kuonasha wengi na pia tumeweza kufunga pia ba kadhaa. Na hiyo msako bado inaendelea. Kwa hivyo kama kuna mtu anaota ama anaotea ama anataka ama anafikira kuanzisha biashara ya pombe haramu, afadhali tu airishe. Hussein arĩtie o hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Kiruguya kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga kũrĩa ahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kuura icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Afadhali fanye nini? Airishe hapo spawn, atafute biashara nyingine. Hata afadhali uze hizi mbegu ya kupanda miti. Nafikiri ndio zitakuwa faida kuliko kuuza pombe. So tunaomba wakazi wa Kirinyaga tushirikane tafadhali. Tuhakikishe kwamba watoto wetu na watu wetu tumewaokoa kutokana na janga la pombe haramu. Kenneth Rogo niwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga akiuga marongoreirie gũkinyanĩria mĩtĩ milioni 7 mwaka-inĩ ũyũ kũrĩa mathiĩte na mbere kũheana mĩtĩ ya kũhanda kũrĩ mũingĩ. Na rwĩje tusemeni aja nuntu bwa kuhanda mĩtĩ ni untu bwa gwĩtĩkĩria mwito wa president wetu Dr. William Ruto kuhanda mĩtĩ ngiri 10 na bilioni 15.7. County Kirinyaga ibwirite kuhanda mĩtĩ milioni 70 miaka 10 ndene miaka 10 na milioni 7 ndene mwanka. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Aya nao arutwo na aciari kuma kaunti ya Kiambu ni matirikite na kigina kiria giguteithĩrĩria arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha marĩhi ma thukuru. Thirikari nĩ hĩtũkĩtie mũigana wa nuthu bilioni harĩ sekta-inĩ ya mathomo kaunti-inĩ ĩno kũrĩa gavana Kimani Wamatangi nĩ augĩte nĩ kuongerera kigina nginyagia milioni 300 iria iheanagwo oro mwaka harĩ gũteithĩrĩria makĩria ma arutwo 70,000 arĩa matakĩrĩ na ũteithio wa kĩmathomo. Aikari kuma kaunti ya Kiambu marĩ na gĩkeno thutha wa thirikari ya kaunti ĩno kũmerera nĩ magũteithĩrĩria arutwo na aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha marĩhi ma thukuru kũrĩa ĩhetũkĩtie bajeti ya mũigana wa nuthu bilioni nĩguo gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ agĩa na kamweke ga kwamũkĩra mathomo. Sisi tumekaa chini jameni, all the chairman and Ũndũ ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩa ministry ya mathomo ĩheanĩte makĩria ma ciringi milioni 200 kaunti ĩno iria cigũteithĩrĩria makĩria ma arutwo 38,000 kũrĩa o mũrutwo kuma thukuru cia kũinũka akwamũkĩra ciringi 5,000 na 10,000 kuma mũrutwo wa thukuru cia gũkoma. 500 million kwa huu mwaka. Hii basari yenye tumeweka hapa hii iko ya shilingi milioni 200. Mwezi wa 6 tunarudi hapa mnachukua milioni 100, mwezi wa 8 mnarudi tunachukua milioni 100 na Disemba tunachukua tena milioni 100. Hivyo ni kutoshelesha ile 500 million.
Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ya kaunti ĩyo nĩugĩte nĩ kuongerera mũigana wa basarĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mateithĩka makĩria ũkĩringithania na hau kabere kũrĩa yaheanaga mũigana wa shilingi milioni 100 iria citakinyagĩra arutwo othe. Tukifikia mwaka tunaoenda 2025, hii basari tunairukisha tena hatua ingine tugonge 700 million. Tukifika mwaka wa 2026, I have no doubt ya kwamba basari ya Kiambu tutakuwa tumeweka 1 billion ya kupatia watu wetu. Tukimaliza hiyo 2026, when the county government of Kiambu will take the first initiative to declare all secondary school day scholars free because the county government will pay. Na sisi tuko tayari kupiga hatua za kubadilisha. Akiaria na andĩki a mohoro, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩaugĩte muoroto wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe kaunti ĩyo nĩ mamũkĩra mathomo, kũrĩa nake ongereire kĩgĩna kĩu nginya milioni 300 iria cigũteithĩrĩria arutwo 77,000 mwaka ũyũ. Kwa ile manifesto yetu ambayo nilitafuta kura nayo, niliwaambia watu ya kwamba pila moja yangu ya maana ni ile niliita leave no child behind. Kusema ya kwamba hamuna mtoto hata wa nani ama nani atabaguliwa na kuachwa nyuma wakati inakuja mambo ya masomo. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, Getwo King'ori wa Gatundu. Nake mũmbunge wa Lurambi Titus Kamala nĩugĩte thirikari nĩrahũthĩra mbia nyingĩ harĩ kũrĩha mĩcara ya arĩa mandĩkĩtwo, ũndũ ũrĩa nĩ watho nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arakorwo agĩkomba mbia kuma nja wa bũrũri nĩguo kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra. Mũmbunge Kamala nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ Akenya othe kũhĩmbĩria ũthundũri wa mawĩra nĩguo kũgitĩra na gũteithĩrĩria harĩ thirikari gũtũmĩra mbia nyingĩ kũrĩha mĩcara, ũndũ ũrĩa ũrahotomia ũkũria wa bũrũri. Kisha wenzangu tukashikisha mpaka na speak. Tuwezi kuwa inji ambayo inalipa tu mishahara, lazima tuwe na production. Na pia makosa itakuwa kubwa kama rais wa Kenya ataenda kuomba pesa nje ili alipe mishahara hapa. So wage bill yetu ina balloon, inaenda juu, na hiyo ni mentality ya inchi yetu kwamba people just believe kitu ya maana ni mtu kusoma apate kazi. Ninasema wazazi, let us create employment for our children. Jana peke yake nikipita nikaona population ya Masinde Muliro ambayo sijawahi iona dunia hii. Population ya hali ya juu sana. Where will those jobs come from? Kwa sababu tukisema civil service is the only option we have kama kitega uchumi, pesa itatoka wapi ya kusustain hii wage bill? Kwa hivyo wage bill iko juu, na some of these places, parastatals, wherever and wherever, wafikiria how to harmonize and put functions together so that they can reduce. We cannot be a nation that is just paying salaries without production. Hajui. Hiyo ndio tuliobject. Tukasema kama unataka hata kuchukua kitu fulani, do it at the source so that huyu asiumizwe na mambo ya e-teams. Kwa hivyo tunashukuru KRA, tunashukuru president wetu na washikadau wote na viongozi wote, members of parliament kutoka hii region yetu ya Miwa, pia hata na governor wetu hapa tulishikana na Speaker of the National Assembly, na sasa wakulima wako na afueni. But again is an eye opener kwamba understand watu wanasema hii kitu as it is, alafu baadaye inaanza kusumbua raia. Going to the future, lazima parliament tuwe a house of reason whereby we can reason both on the majority and minority, tukiweka mambo ya Wakenya hapa kwa meza kusema hata kama nataka kupitisha hii ni sawa, but hii tunaona kuna makosa hii, and I think that is where parliament failed. Arosema sana na mwiroreri witũ tũgũkorwo tũkĩoya kamweke kangĩ ga gwĩkiria na ndũgathiĩ haraya na mũtwacokereria tũgũcokereria na riboti cia mathako.
Muciari wina mwana urikitie thukuru na mucie na no wende egire na uge wa mathomo na wira wa moko murehe Hemlad Technical College Thika niguo athome kothi ta hair and beauty, fashion and dressmaking, catering and hotel management, electrical and electronics, plumbing, welding and mechanical engineering, international certificate of digital literacy neo ICDL, motor vehicle driving course ya AER na ige nyigi. Igeranio citu ni cia NEC, KASNEB, ICM, NITA, oro hamwe na TVET certification. Wihike intake ya April na May no irathie nambere. Marihi maitu ni mafashirire. Ukautusherere hidi ya career week itari marihi kuma tariki 8 nginya tariki 12 mweri wa ena. Tusherere Kigio Plaza 4th floor Kwame Nkrumah Street Thika. Ahoro makiria tuhurire thimu namba neo 0708 507 380 kana 0723 470003. Hemlad College, your success is our concern. Yani twagicokereria na riu imwe kwa imwe tukore tukigira kuria ihara-ini citu kuria tugukorwo tukiambiriria na riboti cia mbitika cia Mathiayo Super Cup kuria kirabu ya Cairo FC nio ahotani a mbitika cia Mathioya Super Cup thutha wa kuhathitha timu ya Nyagati FC na bao 3 gwa gibugu. Muneni wa arume kuonyararisha kia Muture monetie Kanyoni wa Ng'ethe arunao a Thoita na bao 2-1. Ahotani a mbitika ici matugitwo na kimajika gia ciringi 100,000 oro hamwe na gikombe kia uhotani. We are very happy because of the talents that we have been able to witness here. We can only encourage him and other leaders to grow these talents. As he has rightly put it, sports keep our young people away from intoxication. The NGCDF sports kitty has been scrapped, but we are going to look for other ways. We are going to look for sponsors. That one, there are so many sponsors who can do this. We have the banks. The banks, they were willing to sponsor, it's only that there was no time. There are so many government agencies that can do it. Me and Mheshimiwa Nyuto here and Mheshimiwa Betty, we are not going to fall short of sponsors who can be able to give trophies, presents, and also we can be able also to chip something small. Ile challenge inakuaga na madem. Ya kwanza ni wasasi kukataa wasichana wakuje kwa kiwanja. Mimi nakuwa na hard time ya kwenda kwa mzazi, alafu kuja kwa confuse mpaka hiyo game waitikia mademo wakuje. Juu ni kibarua kigumu na hawa mademo wangu nimeshukuru sana juu kujitolea hivyo si kawaida. Tulikuwa tunacheza na Thoita, tumewapiga 2-0. Game haikuwa rahisi, tumejituma vile tunaweza na naweza shukuru our boss mwenye amefanya tufike hapa. Tunahitaji tu malefu wetu wapelekwe Dalo, wasome, ajue the modern football. Hiyo ndio challenge ya kwanza big. Ya pili, facilitation, kutransport. Kutoka Kakailo kukuja huku, imebidi leo tulipia watu wengine. Fare haikutosha. Nake Samuel Muturi mwanake wa miaka 29 nĩ muhotani wa mbitika cia tũtarũ iria cioĩkaine ta canoeing, slalom, kayaker macindano-inĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere ma Tujiamini marĩa mararũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Sports Pesa. Muturi nĩwe Mũkenya wa mbere gũkinya kĩrĩko-inĩ rĩa semi-finals mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa bũrũri-inĩ wa
campaign. Muturi nĩonanĩte ũcamba wake mbĩtĩka-inĩ iria ihũrĩtwo cabi mwena wa Sagana gũkũ nĩ county ya Kirinyaga. Muturi Mushiri itura rĩakwa nĩ Sagana Kirinyaga hakuhĩ na rũĩ rwa Sagana. Hau ndiho tutrainagira twikaga muthako uyu wa slalom canoe kayak na tusetaga kosi ya poles cisuhite cinamite hakuhĩ na rũĩ maĩ, then no nginya ũthiĩ through kona poles cia green na cia red. So na nĩ njĩkaga muthako uyu ndĩ coach wa Samuel Muturi na athaki angĩ ingĩ arĩa mathakaga muthako uyu wa rũĩ tuwitaga white water tutikĩrĩ na rĩtwa rĩa gĩthũngũ no nĩ ngũigua rĩtagwo white water nĩkĩ tondũ rĩrĩa rĩtagwo white water nĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa maĩ mau mathiĩ rapid-inĩ makoragwo na splashes hana white, koguo nĩkĩo ũiguaga maĩ ta white water. Koguo ũngĩthiĩ wĩra mũndũ technical kana mũndũ ũrĩa ũramenya ta coach wa ũhoro wa maĩ white water nĩ amenyaga nĩ maĩ maraikũrũka mena speed na nĩ marahũrana, koguo mahũrana splashes iria cionekaga nĩ white water. Nĩkĩo rĩu muthako ũyũ wetanirio na nakũu Europe, koguo rĩrĩa wetwo white water nĩkĩo hana ũguo. Thiĩte mabũrũri kadhaa no kaingĩ kũringana na sport ĩno ndĩũĩkaine Kenya. Ndathiĩ mostly thiaga competition ta World Championship. Obvious muthako ũyũ ti mũnene nginya Kenya nginya Africa, no ũrathiĩ gũcemania na andũ matũrĩte mũndũ kuma arĩ mũnini kana atũrĩte maĩ-inĩ ena equipment njega na kĩrĩa kĩngĩ. Ndirĩ ndakorwo manĩnjĩte atĩ gũtuĩka top reke tuge top 3 kana ona top 10. Nĩnguga muthako ũyũ wĩna category ithatũ. Nĩ tũrĩ nyamũ twĩtaga ndiũra ngũcitana reke ndĩcitane na gĩthũngũ ĩtagwo C1. C1 nĩ kuga atĩrĩrĩ mũiko ĩhũthagĩra mũiko brand ĩmwe ĩrĩa Samia go demonstrate haha, ĩyo nĩ category ĩmwe na koguo harĩ category ĩngĩ twĩtaga K1. K1 ĩna mĩiko brand igĩrĩ, koguo ingĩra thĩinĩ ĩrahũthĩra brand igĩrĩ, koguo is like ũnyitaga na moko merĩ, o ciothe iranyitwo na moko merĩ no. Nayo kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom nĩrĩkĩtie kũhũra njeki mahenya ma Eldoret City Marathon na mũigana wa kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 4.3. Nĩ mahenya marĩa marĩ ikereka-inĩ rĩa gatano magĩtanywo gũkorwo magakĩhanĩka tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Nĩ mahenya marehete hamwe ateng'eri ngũthi arĩa nĩ hamwe na Victor Kipchirchir ũrĩa nĩ mũhotani wa ihenya rĩa mwaka-inĩ wa 2021 na 2022. Nataka ikae kutupita ama hata wakati hatuko, hii marathon itaendelea. So that is why hii itaanza leo na itaanza na mwendo mpya. So next year tutakuwa na problem. Tumefungua barabara tena ya mwisho kabla sijasema ni kwamba Talanta Hela serikali kuu wametusaidia kupeana prize money ya wanariadha. So prize money iko, hakuna mtu atasema leo hatuna pesa. So tunaongea na kifua mbele ya kwamba pesa ya wanariadha wako, hatutasikia hizo mastori ya kusema pesa imechelewa. So tunashukuru sana serikali yetu kuu through PS TUM kwa kuangalia ya kwamba hii marathon inaendelea, na tunashukuru sana. Unaona hatuna kitu ya kusema. Unajua kama ungefungua roho yangu leo, nimeshukuru sana because ile vision tuko naye ya kuangalia hii marathon inaendelea. Tumefunguliwa njia na serikali kuu yetu ya kwamba hii marathon itafanyika na tutafanya marathon. Katika Safaricom tunajivunia katika ile hali ya kubadilisha maisha, na TANUI ametupatia ile opportunity mbili za kufanya hiyo. Number 1 kuangalia maisha ya riadha, kuangalia wanariadha wetu na kuhakikisha tunabadilisha maisha yao, and then number 2 ni kutupatia ile chance ya kuangalia hali ya anga. Na murere witũ riboti ĩyo ya mathako nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma hwainĩ
muthenya wa umuthi gucokirie ngatho ni we gutikira gutwana ithuku maria twambiririe gikunjuro giki gitu kia mohoro kana mohoro maya maitu ma hwaini muthenya wa umuthi njokirie ngatho aria othe magitigira ati ni matwarana na ithuĩ na magikorwo magituma ndumiriri ciao kuria mwena wa Facebook. Njokirie ngatho andiki aitu a mohoro aria magitigira ati ni mahariria riboti ici na njokirie ngatho producer wa kwa Mwangi wa Murugi Tael ni wakiuma director wa kwa mundu wetwo Aizo ni wakiuma kuria mwena wa graphics ni umaha kwa mwena wa camera na kimundu wetwo Jemo ni wakitigira ati ni wakorokia mukira mohoro maya maitu nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa transmission tuma na mũndũ ũgwĩtwo Wathe kana nĩ hingo ciothe njĩtĩkaga Wairimu wa Kĩmani ngwendithĩrie ũtukũ mwega.